Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu, aikari a itũra rĩrĩ rĩa Makwa makoretwo magĩikara nduma-inĩ nene. Aingĩ rĩu macokereire matawa marĩa mahũthagĩra hau kabere kana mĩcumaa, na ũyũ tiguo mũico wa thĩna wao, rĩu magĩteta kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Jane Gige aratarĩria atĩ nduma ya hũra-hũndi atumia marakorwo ũgwati-inĩ, kuona rĩu nĩ hĩndĩ imaramari cigĩte na mweke wa kwagagia itũra. Sana atumia arĩa matarĩ na athuri na macingo mathatũ twĩkuo tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno kĩrĩtwo ũrĩa warĩ gwake wa Njenga. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kũndũ gũkũ twĩna ng'ombe nĩ tũrathimĩtwo, andũ arĩa mokagĩra gũkama makamaga thaa 9, oima nja ũgakora mũndũ ũtoima kĩrĩko nake ena rũhiũ rwa njora gwetereire. Wamũria nĩkĩ arenda rĩ, akora arenda packaging. Ũkĩrĩkia kũmũria packaging nĩ ndũ akũhurĩtie na agakũrĩkĩria. Tukaba thaa 9 cia ũtukũ twĩna thĩna mũingĩ biũ wa guoya, nĩ tondũ o itũra rĩrĩ ritũ he mũtumia ũrakorire mũndũ nja na tũgekwo maũndũ moru, koguo twĩna thĩna biũ. Na to ũguo tu, kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme angĩ nao makoretwo makĩiya na kũnũha indo ciene. Tarũ hena ng'ombe twetarire kũrĩa na hakĩra na ti kũrwara. Mũthuri mwene ng'ombe arakori ĩhũrĩrwo mũcumarĩ wa injinya ĩkaingĩra ritho. Ndagĩtarĩ agereti kũmĩthondeka na nĩremete. Nĩ twanyitana. Rĩu aroigire ndawa ithire tũthĩnjĩrwo ng'ombe tũrĩe. Na thĩna wothe roka nĩ kĩndũ ruma. Tũrũme tukoma ciuma tũtũrĩte gũkũ rĩu titwakona ihinda ta rĩrĩkũ. No rĩu nĩ rĩgerete ngero. Onjoria itũra-inĩ rĩrĩ nao no hathara maratara, makĩria mũno arĩa mehokaga hinya wa thitima ta kĩnyũthi, arĩa mohaga njuĩrĩ, ene nduka, hamwe na arĩa mahũthagĩra thitima kũhũra maĩ kana gũthĩa mahuti ma mahiũ. Thitima icio ciathũka kana rĩrĩa bombo icio ciathũka cia maĩ, mũndũ ũcio ũrarĩithia ng'ombe abataraga ku deploy human resource nene mũno. Na nĩ ũndũ ũcio ona kĩrĩa arona ng'ombe-inĩ icio gĩothe gĩcokagĩrĩra hathara-inĩ. Ũngĩrora tarĩu transformer ĩno itũ nĩ koragwo ĩkuĩte maita merĩ marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩserve, na kuga maita merĩ marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩserve nĩ kuga ĩrahe andũ kana ĩrahũthĩka hinya maita merĩ marĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Aikari aya marauga ona thengia ya kũhũra riboti wabici-inĩ cia kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power taũni-inĩ ya Thika na Gatundu gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Ona rĩu ndonanio TV-inĩ rĩ ndikwĩona, nona andũ aingĩ me haha ona arĩa me matũra rĩ matikwĩona, koguo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, Kenya Power rĩ tũramahe mbeca tũtahũthĩrĩte na nĩguo biru ĩroka nene na kĩndũ ti kĩrĩa ũhũthĩrĩte. Ihoya ritũ Kenya Power ĩgwĩkĩrĩrwo gĩa atumia sana cio ndagweta arĩa mena thĩna, ti kũmatha no nĩ kũmathaitha metĩkĩre tu moke gũkũ batũcokerie thitima tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrabatara. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie kambuni ĩno gũtacũkia ikinya rĩa naihenya, oho makĩenda atongoria a itũra rĩrĩ kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maraheo motungata ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.